Varĩ nyamũ iria cirĩithagio mĩciĩ-rĩ, mbunda ĩkoragwo ĩrĩ nyamũ ya mwanya kuona ĩteithagia varĩ gĩcunjĩ kĩa 35 varĩ igana kĩa mawĩra marĩa marutagwo. Maita mengĩ mbunda ĩtũmagĩrwo gũkua mĩrigo, ũthuthuria ũkĩonania atĩ arĩa mavũthagĩra mbunda kwĩmathĩra irio cia wa mũthenya magwataga gatagatĩ ga ciringi 500 nginya 1500 wa mũthenya. Ndumagira mbunda na gutava maĩ rĩrĩa gũtena mbura na gũkua mĩrigo ta ndĩmwe gũkua ngũ na kũrĩma thĩinĩ wa mĩgũnda nĩ tũrĩmaga nacio. Mĩaka 3 mĩthiru nĩ kwarĩ na wagagu kumana na wĩi wa mbunda iria ciatwaragwo ithĩnjĩro-rĩ, no rĩu kũrĩ na mwĩvoko wa namba ya mbunda bũrũri-rĩ kuongerereka vuva Minister wa ũrĩmi Peter Munya kuvinga ithĩnjĩro cia mbunda. Sana sana walikuwa wanachukua zile punda nono na zile zinajua kufanya kazi na wanaacha zile zinakaa wiki kidogo. So tulipata hata ile breed ya punda ilikuwa inabaki, haikuwa inaweza kazi vizuri. Nĩguo magunĩke na ũtungata wa mbunda, ekaria mĩena ya mbere nĩ mataretwo kũgitĩra ivoto ciayo na kũmĩtuga ta nyamũ iria ciĩngĩ cia mũciĩ. Bunda nĩ yagĩrĩirwo ĩheo o irio ta kawaida o ta ũrĩa ũngĩiga ng'ombe, onayo bunda nĩ ĩbatiĩ kũrĩa na ndĩkae kũrutithio wĩra mũritũ mũno, ndĩkae gũkoragwo ĩgĩkuithio mĩrigo mĩritũ. Ĩgĩrĩirwo nĩ gũkorwo akorwo nĩ nyamũ ĩrĩa twĩtaga harness, angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra kĩndũ ũhakikice harĩa ĩrakuĩra ndĩragĩa na ironda gũkũ ciĩga-inĩ ciayo kana magũrũ kana na gũkũ thutha na ndĩkae kũhũrwo. Most of the time unapata punda wajengewi nyumba, so wanakaa nje wananyeshewa. So magonjwa yanalingana na vitu ziko na pneumonia wanaweza pata. Pia unapata wakisimama kwa maji kwa muda mrefu kwato yao zinakuwa soft, na so inakuwa rahisi kwa mwiba na mawe kuingia na kumdunga. Vamwe noguo na twina aruti a wira guku mashinani kana wawandi aria in case kungionekana undu wonde murimo ni magakorwo ni maratethania na arimi. Ngwatanĩro ya kũrora ivoto cia mbunda Kendat nĩ ĩthomithĩtie ekari a itũra rĩa Machang'a gĩcigo kĩa mbunge kĩa mbere yetherero bata ya kũgitĩra mbunda kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte vamwe na kũrigita mĩrimũ ĩyo. Tũkoragwo twĩna vakuhĩ na game reserve ĩrĩ mwena wa Mwea, koguo ibogo nyingĩ iria imundaga njogu, imundaga mbogo, imundaga nthia, cionthe nĩ ciumaga na kuu igĩũka gũkũ gwetũ. Wana ngũba iria nyingĩ itũmaga ng'ombe cietũ ciĩkare naĩ nginya wĩthire nginya guoya nĩ ĩragunyũkanga, ũkĩthira nginya mbunda nĩ ĩthirire guoya. Nĩ tũngĩvoya thirikari ya county no ĩvote gũtũtethereria na ũhoro wa kũrigita mbunda mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatagwo nĩ ĩtonyaga thĩinĩ wa mbunda, nondu mbunda rĩrĩa ĩrwarĩte ndĩvotaga kũruta wĩra wega. Kuna hizi myths na cultural beliefs wako nayo ya kwamba punda igonjeki na ikigonjeka lazima ikufe. So most of the time unapata hata akona ng'ombe na kuku, lakini kuku na ng'ombe wanapewa dawa ama wanaitiwa daktari. Kuona atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa ekaria mĩena ya mbere matũmagĩra mbunda mawĩra mao ma mũthenya wa mũthenya, rĩu nĩ maũrĩtie thirikari kũiga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mbunda na wavo gũtethereria gũtigakorwo na ikuũ nyingĩ iria ciumanaga na mĩrimũ ĩno. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai.